Ni mwena wa Nyambari kuria turatungana na njamba iria itangikagira andu abarabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru riria mitino yahanika. Aria maratutariria uria tungigitira maundu ngurani riria mitino yaumira ona micii-ini itu hindi ya mehaririria magukungwira thiguku ya Kirithimathi. Na kuringana na mutaaramu Joseph Kamore ni aratuhe maundu maria tungihiuka gwika riria mundu aitwo ni nyama kana irio niguo kugiririria ugwati munene kuonekana. Watuika mundu ni aitwo na atuike shocked, ukumunyita uguo riu murona ndugamite ukuje ngundi nona uguo njikite guoko uguo ukuje ngundi uguo ciara ici igiri ici nona ici ciara ici igiri ikorwo nicio ikomeire nda haha diaphragm haha uguo thi riu nie ndi thutha wake nie ta first aider kuguo mundu ucio ena guku kuguo ndiramunyita uguo nganyita ciara ici uguo ciara ici cieri haha nganyita nda uguo ngambata nayo ndarambata nayo niki tondu kiria kimuitite gitire nda ki thiini wa airways njira eno ya mumero mumero-ini kuguo ona ndahihinya haha maya ni mahuri me haha kuguo ona ndamanyita ona ndimahihinye matigucokia riera nathi no rikwambata na iguru. Oho ni aratutariria uria tungirigita mahia maria mangiyumiria hindi ya iruga. Kindu kia mbere ni gukuru na mai mahehu thiini wa bands icio mai maraitika. Nake Samuel Kihumba uria no mutaaramu ni aratuthathaurira uria tungigitira mundu riria mugongo wagia na thina na kana uria tufatie kuoya mirigo niguo kugiririria thina wa mugongo. Kuona ihinda-ini riri andu ni megukorwo magikuwa mirigo mingi na miritu. Koguo ukioya ni wega wambe wikahane ta oina maru woya kindu kiu na moko nginya lefo ya hau maru mari kuma hau utamburukie maguru maku nigetha na moko maguteithie kuoya hau hangi na hindi ni ukorwo uteithietie mugongo waku ndukae kugia na injury kana ndukae kugia na gukondoka kana guteguka. Kuringana na Rehab Wanjiku uria ni mutaaramu wa urigitani riria mundu atihio muno makiria ni aratutariria uria mundu angitangikirwo atemwo ni kahiu kuona ni tugukorwo tugithinja mambura-ini maya undu umwe na gutangikira ironda mundu angigwa kana ironda riria ciatumuka ringi. Theno ni wagirirwo ni kuoha kironda kiu ungikorwo ni handu bara-ini handu tangiona gitambaya githeru kana kindu githeru wagirirwo ni gutinia nguo ya mundu ucio wakora atemetwo wohe loud kana hau hatemetwo wona kironda kiu no kiraima thakame na kanyamu kau woha tinia kinyamu kingi wohe hau iguru na hindi ria woha kiu wona ningi ni athi iguru muno urute kau ga keri wambe ote wikire kangi ga gatatu na wohe loud. Andu ingi ni monaga hindi ya mundu atemwo uguo ati ugatengerera mai ma cumbi niguo thambie but hindi ria wathambia cumbi ni kwenja wenjaga ti kuhonio kihonagia. Na kuona thiguku ya Kirithimathi ni iri miego kuri ciana kuri mathako ngurani ciana ingikuruhania nayo iria yahota kumatiga na nguraro na haha uu niguo wagirirwo ni gwika. Ahiana thiini uhinge-ini ruriri no coke muhinge kanua riera riu rigithie kuma ni ribocaga kiu gitonyete kiume raithi muno no ukunyita haha wohe hanini na kahinya kanini nigetha thakame tige kura muno ucoke guoko guku ukuige haha uguo wohe bandage haha kana okorwo ni gicere kia nguo guoko kuu kunyitirirwo undu guteguthama haha. Riri mambura ma thiguku makuhiriirie ni wega andu gukorwo makigitira kumana na mogwati o mothe maria mangiyumiria. Handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara.